Nĩ thayo muthikĩria nĩ twacokanĩrĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa kerĩ na nĩkĩo gĩcunjĩ kĩa mũthia tabarĩra nĩ ritho rĩa rũrĩrĩ o gũkũ gwa Gĩthima TV Gĩthima gĩtahũaga. Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa SMS no tũtũmĩre kũhĩtũkĩra namba nĩyo 0788433669 na kĩũria gĩaku gĩothe nĩ tũgũkĩona kũringana ũrĩa ũgũtũria na nĩ ngũkũrĩria nĩgetha tũtuĩke ya gũkĩohĩga hamwe o haha tũgĩatũrwo mũtwe nĩ arĩa tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ magĩthiĩ na mbere gwĩtwĩra ũrĩa tũgũikara kũringana na mĩikarĩre itũ kũringana na ũreri mwega wa kana na nĩko gagĩtuĩkaga rũrĩrĩ rũcio mwana wa Mũgĩkũyũ. Na oho hena kĩũria kĩũrĩtio no kĩu nĩ njũĩ nĩ ngũgĩkĩũria ihinda rĩa kinya na ũrĩa woria anja atĩ no nginyagia ndigĩrĩre nĩ kĩũrio tondũ hena handũ akĩiguire na nĩ ngũgĩkũrĩria ũikaro hau mĩtambo-inĩ na nĩtũgũcemania. Tũtathiĩte breki mwĩthaga nĩ tuma na kĩũria kĩrĩa kĩũragia atĩ thĩinĩ wa rũrĩrĩ nĩ tuonete to mũthĩ nĩ mũthenya wa Juma na Juma kũringana na Akristiano kana kũringana na andũ a ndini kũringana nĩguo mekaga mohiki mũthenya wa ũmũthĩ. No aingĩ ao gĩcunjĩ kĩa 97 kana 99 matiracagia nĩ gwĩka mekaga kĩndũ gĩtagwo kũhoya ũhiki. Magakiumagaria cigagĩthiĩ cigakĩrwo cihũre honi igĩcokaga na igagĩthiĩ magagĩthiĩ ũrĩa megũgĩthiĩ magĩkora athuri kũrĩa magathiĩ makaria muthuri agagĩtĩkĩra nĩ ũndũ wa thoni kana nĩ ũndũ wa mwarĩ nĩgetha agĩkĩhike ndagakĩae gũkĩrũgĩra ndirisha. Agakĩũria atĩ kana hĩndĩ ĩyo mathiaga gũkĩhoya ũhiki na nĩ atĩtĩrithirie mũno auga atĩ ndongorio ĩkoragwo ĩrĩ kũhoya ũhiki na magĩtwara indo iria magĩtwaraga. Indo icio rĩ nĩ cirĩ rũracio-inĩ rwa Ũgĩkũyũ. Thayo na he handũ ndaigua ndanacokia kĩũria kĩu ndaigua atĩ ciĩragwo anga cithiĩ mbere na icoke thutha ikĩhũraga honi. Niĩ he kĩũria ndĩyũragia, mbũri nĩcio ciathiaga ikĩanagia ihingũrĩte maitho na mũndũ no akĩigue ndaiga ihingũrĩte maitho ũrie kaĩ koragwo ihingĩte maitho. No rĩu rĩ ngeyũria to nĩ ciĩragwo icoke thutha na ihũre honi. Ciacoka thutha nĩ mana ciakia matawa na ihũre honi. Nĩ itigagwo kũu kwa mũirĩtu. Nĩ tondũ mbũri iria twatwaraga ikĩanagia twagĩtigaga kwa mũirĩtu. Ngari icio ihũraga honi itigagwo kũu kwa mũirĩtu. Koguo nĩ tũgũbatara tũkorwo twĩ serious mũno na maũndũ mangĩ. Na nĩ wega tuge atĩ kũhoya ũhiki tondũ tũtiĩkiuga nĩ ũru. Tondũ ciana nĩ igĩkinyire na nĩ igũkĩenda kũhikania, igũkĩenda gũtũrania. No wega tondũ nĩ megũthiĩ na magĩtĩkĩrio tondũ na nĩ gũtuĩkaga ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tugaga tuĩka mũracia ĩmwe gũtatĩra. Na ndũngĩkĩoha ciana atĩ ũkiuge atĩ tondũ matikĩrĩ na indo atĩ nĩ ũkũgiria magakĩhikania. Koguo rĩu rĩ ciana nĩ ihoya ũhiki na nĩ ũhoyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. In fact nĩ nyonaga rĩmwe ta makoragwo mekĩte wega tondũ ona korwo Gĩkũyũ-inĩ ũhiki ũcio no wa gũkĩria rĩ no nĩ ũkoragwo ũhana thugo thĩinĩ wa ũthoni wa Mũgĩkũyũ. Tiga no harĩa indo itakoragwo irutĩtwo rũracio rũgatwarwo rũgakinyanĩra ũrĩa Mũgĩkũyũ agĩkaga ũthoni wake wa thugo. Koguo rĩu indo icio itwaragwo. Kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno haha nĩ kũrora ũhiki nĩ ma nĩ ũkũheanwo andũ nĩ mathiĩ mahikanie na matũranie na nĩ makĩrathimagwo na ciugo. No rĩu indo iria megũtwara harĩa rĩ ciaragĩrĩrio ikerwo nĩ cioki. Tondũ na nĩ tũkĩarĩtie mũno ũhoro wĩgiĩ iracia tũgakĩaria tũgakiuga ũhoro wa matĩna ma rũracio, tũgakiuga nĩ kũrĩ magongona, tũgakiuga nĩ kũrĩ runo, nĩ kũrĩ mahana, nĩ kũrĩ indo cia mũgambo. Tũkiugaga maũndũ macio o maita maingĩ na tũgakiuga thĩinĩ wa icunjĩ cia kũracia tũgakĩaria ũhoro wa njohi ya njũrio, njohi ya karĩki-inĩ, tũgakĩaria ũhoro wa thegemio, tũgakĩaria ũhoro wa ngurario, ũhoro wa ndĩ ya mũhĩrĩga, ũhoro wa gũcina ndara. Tũkĩaria maũndũ macio mothe icunjĩ-inĩ icio ciothe guothe nĩ kũrĩ mĩario. Koguo gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene mũno gĩgakorwo arĩ mĩario. Koguo ũhoi-inĩ wa ũhiki nĩ hakorwo na gĩcunjĩ kĩmwe kĩa rũracio nĩ maracagia mĩario tondũ nĩ kĩaragio. Koguo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno tondũ tũtiemahũra tũmate tũmere matireka wega of which na andũ arĩa nao makĩrĩ ũndũire-inĩ rĩ nao no maragĩkĩria no na magakĩaga kũracia na magatũra na arĩ ene.
na magatuĩka akombi no ndikuga nĩ akĩ. Koguo rĩu rĩ nĩ ũkũrĩkia wĩ mũmbũi. Koguo rĩu rĩ tuge nĩ wega maracia mĩario, no maracia mĩario rĩ angĩkorwo we mũthuri wĩ mũũgĩ biũ we ũrenda kũneana mwariguo rĩ, andũ acio marathi gwĩka ũhiki wa mamirioni rĩ matingĩaga mbũri o ĩmwe, ũhiki ũcio ũthegemio, ũthoni, tũthegemerio thoni nĩgetha hagĩe na mwĩhĩtwa. Tũtige kwĩrorera tu ciana ikĩoya mĩhĩtwa atĩ as I do and I do and I don't do and ngagũtigaga ndakua ngaka whatever. Tũtige kwĩrorera ciana igĩka ũguo, no twambe tũgĩe na mwĩhĩtwa wa thoni. Mũrũ wawa ngarĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni we, nĩgetha kĩrĩa gĩkarĩa kĩhiko gĩkĩ gĩa ciana ici rĩ niĩ nawe rĩ nĩ tũkarahũka tũgĩtengerie nĩgetha tũtũrie kĩhiko kĩrĩkũ, tũthegemie kĩndũ gĩgwĩtwo ũthoni, nĩgetha angĩkorwo nginya hena mũirĩtu wĩ hau thutha tondũ nĩ gwagĩthĩnjwo rĩ nĩ kuga nĩ aitĩrwo thakame, tũtige gweterera ũgurario. Tondũ no ngĩonete kũndũ kũingĩ ona handũ twĩrĩga ngĩgeria gũtarĩria mũthuri airĩtu aya aku mekũhingũranĩra atĩa, igua njĩra ũrĩa Mariũka ndikwenda kũmũtengũra mũno tondũ ahota hihi gũkorwo nĩ aranjĩndorera, no ngĩmaka mũno ngĩrigwo ũyũ ndamwĩra arĩ ake mekũhingũranĩra atĩa. Ngwĩciria rĩngĩ nĩ akĩnjirĩire kĩũga kana hihi akĩona ndĩrĩo ndikĩũrĩonire, to mũndũ akĩrĩ mĩonere yake, no gwathegemio rĩ na twĩ hau tondũ nĩma ngwĩrire ihinda rĩrĩ nĩ rĩũru mũno tondũ mathaa maya tũheagwo haha tũgĩkamahũthĩra ũru no tũkorio. Koguo rĩ nĩ wega kuga kũrĩa kwĩna airĩtu aingĩ rĩ tũtige kaũndũ keragwo atĩ mũirĩtu ũrĩa wa mbere rĩ ahingũra nĩ ahingũrĩra othe. Tũtige kwĩhenia na twĩranage ma atĩ mũirĩtu airĩtu matiganagĩra rũgito na kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ. Gũtirĩ hĩndĩ mũirĩtu ona na njokere wega, gũtirĩ hĩndĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ angĩhingũra hingũrĩra airĩtu othe. Gũtirĩ kĩndũ kĩa mũthemba ta ũcio. Nĩ mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ akahingũrĩra ũrĩa mũcokete, ũcio wa kerĩ akahingũrĩra wa gatatũ akahingũrĩra wa kana, wa ũguo o ũrĩa mokĩte ũrĩa monire riũa mbere kana ũrĩa maumire kana mamonyokirio kuma nda ya nyina. Koguo nĩ wega tuge hau. Koguo tũkiuge atĩrĩrĩ ũhiki nĩ ũhoywo no ũthoni ũthegemio nĩgetha gũtikagĩe ndirũ. Na ĩkorwo nawe mũthuri hihi mwaracia kwa mũkaguo ndwarĩkirie waracirie mbũri 60 na hihi runo nĩ rwa Gĩkũyũ rwa mbũri 99, angĩkorwo nĩ runo rũu rwa Gĩkũyũ we ũkĩracia mbũri 60 cia mwarĩguo cioka-rĩ amba ũthiĩ wĩihũrĩrĩrie iria cia mũkaguo ũrĩkie rũracio, na ici ingĩ ciatigara-rĩ ti cia kũrĩa ũgũranĩre mũrũguo. Athuri matiragũranĩra ariũ ao na nĩ mahĩtia. Watho ũmwe wa Mũgĩkũyũ nĩ atĩ mbũri cia ũthoni ciumaga ũthoni ũyũ igathiĩ ũthoni ũrĩa ũngĩ. Reke nyambe ndĩcikinyie hau na nĩ thayũ. Nĩ thayũ kwĩrwo airĩtu matiganagĩra rũgito. Nĩ mũirĩtu atuĩka karĩki nĩ akinyaga makinya maigana ũna agacoka atuĩka karĩki gau ga baba. Nĩ hau ndĩkaga nĩ ngũtarĩria makĩria thĩinĩ mũno to he maũndũ mangĩ kwĩragwo ndũgĩrĩirwo nĩ gũita mwere mbere ya ngũkũ, na he maũndũ maingĩ mũno ũtabatiĩ kwanĩka haha. Angĩkorwo nĩ wenda kũmenya maũndũ maingĩ makĩria no ũkore Kĩago inbox, hau he maũndũ maigana ũna ũbatiĩ gũtarĩrio ũtabatiĩ kũmenya haha mbere ya screen. So wakinya hau he karĩki ga baba he makinya ũgũkinya maigana ũna nĩguo ũtuĩke mũirĩtu. Nĩ thayũ. Mũndũ ũgwĩtwo Njũrũga wa Mwaũra agakorwo na kĩũria akoria atĩ thayũ Gĩkũyũ na Mũmbi tũrĩ o hau ha mataha nĩ tũhutĩrio kĩrĩra kĩa mahiga matatũ ma riko na nĩ thayũ. Mũmbũi
kirira kia mahiga matatu mariko o kuhutia ni njui ni kinene muno nigetha ukimucokeria kiuria giake. Ni thayo Njoroge wa Mwaura, na kiuria giakwa ni atiriri, urenda kumenya ukahe Mumbi kana utware ku? Tondu kirira kia riko ni kia Mumbi, no ni nguhutia no kwa roreria Mumbi aria angi marerorera ni neighbor yakwa. Ni thayo ni nguhutia no ukorwo aroreria Mumbi wake. Tombe tumenye atiriri, mahiga maya matatu ma riko ri ni mariku? Kwaya gukorwo ni maria tuthia tukarogotana haha bara, ngoka ngahagira riko tondu ndironire cucu akiruga na mahiga matatu ma riko? Aca, mahiga matatu ma riko ni mari nongorio ciamo, ni tondu Gikuyu na Mumbi maturaga ni undu wa nongorio. Na nongorio ni ki? Ati kiu ni kiongorio ki kiria ndathugunda na ngoro yakwa ri ni kiongorio. Ati ndathugunda na ndatamuka ndaiga ihiga ria mbere ri ni ria Murungu mwene nyaga, ihiga ria keri ri ni riakwa ndi Mumbi ni undu wa muhirito wa kuhagira muratina kana wa kuhanda muratina. Ria gatatu ri ni riakwa ndi Mumbi na ciana ciakwa. Thayo boy. Thayo Koguo ri ngihagira nyungu ino na niho njokire na thutha ndaiga atiriri, nyungu ino nitige kuoneka tari nyungu iria tu ya riumba kana nyumba iria nyungu iria ibati iria irahagirwo ni ya maitu muthi uyu. Ati nie ndi Mumbi ngihagira nyungu ya ibati kana ya riumba haria riko-ini ri, noguo ndirathie ngahagira nyungu iria iraciara ciana, tondu Mumbi aciaraga na nyungu niyo twitaga uterus. Koguo ngihagira nyungu iria iraruga irio niyo sufuria ri, ni ndehothire wakwa ndehotha na nyungu ingi iretwo uterus, ni undu thayo ni undu wa ihiga ringi kana ni undu wa gatoka nigagithire na kaheo kirira ni mama we goka na gacurubu undu wa mucurubi. Ni thayo twagituika ni twahagira na twagia ciana, ndatuika ni ndamatuira mata nimo tugire ni mata thegi, maratua mata thegi magatua makamburu, magitua mata thegi magatua makamburu, na nie ngatuira mukimo wakwa mata na ngauturamira ugatuika mataha, ngatuika ni ngutaha. Tondu okire guku gutaha ri nikio mariko mahiga maya matatu ma riko ri nimo ndiratahira na kiuga nikio kiyuri, na tutingigiita mwere mbere ya nguku na mwendi gatungu ni kwenjera. Ni thayo ni ngatho cia mwanya. Mundu gwitwo Wanjiru Muchera agakiuga ati ari haria hakuhi na Kamiti prison. Namenya kana hakuhi na Kamiti prison kana Kamiti prison kwa ku thiini ndwiri kuri namba cikihuragwo wega niguo no ndungimenya no kogwe hakuhe coke igue ndagika cigana ona twakirwo ni twaria jackpot na no wega. Mundu gwitwo Sara wa Kariri ndirakuona na kia kiuga ekuria Kasarani hau Mujiru haha ko he mundu uroria atiriri thayo na sisi tunafanyaga baby shower hau naho atia? Ni thayo turi ureri-ini ni thayo riu hau ha baby shower ndi tugutariria atia, tondu wa mbere baby shower no wetana ri ndui mwana uyu uraciarwo ni mwana wa ni katoka kana ni kariki. Wa mbere wetana wacoka waruga keki nene muno mugatinia nginya keki no mwana atari muciare atari kamonye kana atari gatoka. No riu ri haha ni murahitia muno baby shower no ni ndi hakwa ndiui no
ni murahitia muno baby shower ti abo otwirie muno gitana baby shower ti njega ona hanini na ni thayo muboi turi hau ha baby shower kidira bogoyo na ndagika imwe tondu producer wakwa aranjira mathaa matutengeretie gututengeria na hena kiuria tutangitiga gitacoketio ni thayo ni nguo horo wa baby shower nguri atiriri we muboi witu mwana ndatumagirwo ngoi atari muciari ucio ni ugi wahithitwo ni maithe maitu ati ti wega kwanirira kindu utaciarikite thaa ici tondu no anjitira baby shower ri na woka waiga ati ni gender review ri umenyeire ku mwana taru tungicoka thutha tuge niguo njuke njiare maitu nyaciara kana njiare maitu wa mbui uria wanjiarire kungu maitu na hunyo wake ri nigukorwo nigutuo atuitwo thiini wa thi ya kiroho na niyo tuoka thiini wa andu a ndini kana thiini wa andu aria mathiaga kanitha-ini matwiraga ni spiritual world thiini wa thi ya spiritual world mwana ucio ni gutuo atuagwo atuike koguo ri afatie gutuo riria nguthie rutiri-ini kana riria nguthie iciariro-ini hau niho magongona maria megwikika mekike njoke ndwirwo ni ti monagatho muciarithania anjuria atiriri tondu ni waciara kairitu ri ukwenda tugatue ki kana ni waciara kahii ri ukwenda tugatue ki na tondu ni wanjita baby shower ri uthiete skani ukerwo ni kahii niguo kuri andu a ruitho kuri andu a ruhuho kuri andu marumaga wega na makaruma uru ni ndoka wanjita baby shower ayo ni woka na wanjita baby shower no kana ndi mundu umwe wa kuruma uru acha ugoka unjire atiriri ndiraciarire awa na arakoma kana arakua tarekei twambe twimenye atiriri nie ri ni bati gutumira wa mwana wakwa ngoi atari muciare thiini wa gikuyukano ndubati guturira mwana ngoi atari muciare na ni thayo na ni ngatho cia mwanya hau guo ni menyaga na ndamenya kiuria kiahutia andu aingi murona cameraman wakwa na njira ati auma nayo muthi uguo ni ahutio handu he hau tuthiete kurikiriria ciuria ni nyingi muno na tutingihota gucokia haha tondu namo mathaa ndiona magitutengeretie muno mwithaga kiuria iki ngwenda ugerie tu gucokia na ndagika imwe tu nyingi muno ngikorio ati thayo athuri thayo ngatha citu reke ndaukwo ona njuhige haha hari marungo ma ugurani mundu no anyitithanie njohi ya njurio kuhanda ithigi na kunirwo miti thayo keri thayo gatatu mwithaga thayo wajira njoki na ndagika imwe na kiuria kiu tondu uguoria no kirwo kana ca koguo nigetha ndigate mathaa ndunginyitithania uhoro wa njohi ya njurio na kuhanda ithigi na kunirwo miti na twambe tuge thiini wa gikuyu gutiari kindu gietagwo kuhanda ithigi koguo ni gwakiri gutwara mwati na harika na gutiari gutwara mwati na harika kwari gutwara tumiati na tuharika ndongoria cia ruracio koguo thiini wa matina ni turiaria mwanenya gatuhe kanya ni turiaria uhoro wa matina macio ma ruracio na twambiririe uria gwakiambagia thugo-ini na thiini wa gukirania no haria mundu abati kwambiriria na haria abati gutwara no kiuria kiuria nisha ndunginyitithania mothe ni magongona na koguo ndungimanyitithania mothe na riua rimwe o undu na riua ria guo ni thayo na ni ngatho cia mwanya ucio kuritia kiuria kiu ni agitaukwo mundu gwitwo baria karia mburi agaitwira tunyita wega bete wakahura agatwira ni atuona mamake Alvo agatwira ni aratuona Hana warigi agatwira ni aratuona mundu gwitwo muge wa rukarao akauga ni aratuona Hana wa warigia akauga ekuo muno na show ni njega muno na tondu
na matha na tutigukenda gwitumira show ino ingi iragioka ngoi itagikinyite ri Mujiru ndukioe second o nini tu uge horo na no kigeithie muthuri ndugakiage gukiaga wa gwicoka kuri ogitugite na wagioka no ona onongiaga no ucoke tondu turi ambui na ni thayo o toria ndi ugire ndeto njitagwo Njoki Mujiru ni ngugeithia muthuri witagwo Kiari wa Batia eharia Ruiru maitu eharia Juja na maitu ucio ungi eharia Gatundu etagwo wa mucii mukinyiro ni ngeithi ciakwa ni ngugeithia timu yothe ya gucokia Rui Mukaro mambiririo ni Mujiru Mugai Mujiru etagwo Mbari ndamugeithia muno eharia ri mena timu ya gucokia Rui Mukaro na muthuri Tikirige wa Ng'ang'a eharia Githurai ni ndamugeithia muno na timu ya Githurai 44 na 45 na muthuri wa ungi wi haria niba yakwa etagwo Njoroge wa Mwaura kinyero ni ngeithi ciakwa ni thayo na ni thayo na ni thayo ni thayo na handu-ini ha Githima TV twakiuga ni ngatho cia mwanya na twakiona kahinda no turigwita muthenya ungi uthi na mbere gwitutariria ciegie Kariki ni thayo Mubui thayo gwitu guku ni gwethaga na gutiraragwo ni thayo anu yana kingatwo na kihoto ndicokaga no tungikingatwo na njuguma ri to tugugiuka na tukiuge turi ambui ni thayo ni ngatho gucokia kwi Murungu Mwene Nyaga ona ningi kuri inyue Tiritho TV kana mwithaga ucio Mwene Githima TV ni gutuhe ihinda na mathaa ma guka kugeria kuhita kuria maunire kana kuria tunire turucokie Mukaro igitwo njigwe ni njitekaga Gathoni mwari wa Muriithi kana Mumbui wa muciarithanio kwenda kugeithia mutonyi wakwa Tikirige wa Ng'ang'a tondu ngikiona ni iruite ri utikiri aria maruire mbere ni thayo baitu ni thayo utikiri aria maruite mbere ucio Tikirige wa Ng'ang'a na Mujiru one body tugicoke tuke tukore Mumbui wa Gesha gwata my cousin ucio ndaigwo gita Hana wa Warigia ni cousin yakwa ngumukinyiria cia thayo ari kuria Rang'ata ya Rungai ndimwerere kia turangire na kihoto na ni thayo na ni ngatho cia mwanya Mubui ona weekend message ni nyingi muno cigie ndumwerea kana rwimbo ruria rwari guku weekend na ni njui producer akwa ni gukunengera uthie na cio muthi mugaithome kuria mwithaga no uramahe utheri ni thayo ndiramahe utheri na njira ya solar ndiramekirira backup cia solar system ndugakare nduma-ini unginyona ndarehe utheri thayo gohoro ni na nie ngiuge tondu cia kuraya itihinyagia mahindi ona utuika ndi mucii tondu gwethaga njokerie muthuri ucio Mwene Githima TV Githima giki gitahuaga ngatho cia mwanya muno nondu wa gutwitikiria turungire ruriri o haha guku gutarahua na nie ndi mutemi kumu ni ndamu promise guku gutirahua ona mwaigua ta gwakana hanini Githima giki gitirahua koguo ungikorwo ni uria ndaa kunyotoka kuhagiriria Githima o muthenya wa mutua ruru kuma mathaa macio ma thaa 10 nigetha tugaitirithania tugakirana kaundu kamwe meri riu nanie ndikemugire uhoro njugire horo andu othe Mwangi na Maina nao a maitu aitu nimwene tumwendete muno timutenguraga nyamu ni inyu mwatuciarire na no mutuciarire na ni thayo ni thayo na ni ngatho cia mwanya muno ni tondu wa hau mwarikia gututirithia na ntwarikia gutaukwo ati Kariki na Gatoka ureri wao murerere wao kuma haha nie ndirathi imwe kwa imwe nginya kuria gugwitwo Gikuyu kuria ndirathi njenga-ini umuthi ndigikoma
ndathie kuria njenga tondu turi na njenga handu mbari ya kahari yothe hena kariki umuthi karagithie karakiuga aidu kana nä gakiugire aidu gä gwätwo må thoni wa kä go å guo no mwarä wakwa å guo ndauma haha kä rä a gä gå tå mä te njikare haha nä rå rä rä å guo kuma haha å guo no ngä njetha ndå ngä nyona na tondå otoguo twakä rwo na mathaa nä ngå rä rä ri na show yo må thä nä arä kia gå kinya gatiri kohoro nginyagia kiumia gä å kä te tå tuä ke akwaranä ria na njuge atä mwene nyaga ngä å tuä ka wa kå må gitä ra agitä re maganjo manyu we å kiumagara kwanjä ria rå cio å kiumia rå ru na guthie na mbere o nginyagia wikendi mwene nyaga ngiro tukaga gutuga agatuka gukugitira kugitira we na njero ciaku na tondu ritho ni gitoi rihunguraga rikahungura nginya uriri kana rungu wa maguru ma nyina tukiuge twiriganwo kiumia giukite.